Ciumia ithatũ kuma rĩrĩa gĩcanjama gĩatuthũkire thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa irondo cia nguo irĩ na gĩko ciakorirwo ciaraganĩte thibitarĩ-inĩ ĩyo. Ũmũthĩ thibitarĩ ĩyo nĩ ĩheirwo mũkonde wa ũtheru nĩ bodi ya kũramata ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ KMPDB. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ĩyo Daniel Yumbia, thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya ũtheru. Based on the findings that we have gone through and the presentations that have been given to us, our team is satisfied that there is great improvement on the ground, and the personnel have also been put in place, particularly the casuals who were not there on that visit. Okaideni kau munini wa gavana wa Kĩrĩnyaga Peter Ndambĩri ũrĩa uma hamwe na arũgamĩrĩri a bodi ĩyo nĩ okĩrĩirie ateti arĩa marathoga mĩhang'o ya ũrigitani akiuga Wanjikũ nĩ ũranyamarĩka rĩrĩa ũrigitani wa tharara. Koguo ndĩrenda kuga kuma ũmũthĩ andũ mamenye national government na the boards iria irũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ inyitanĩire na county government tũraria language ĩmwe ya kũbeana service to the people of Kĩrĩnyaga. Koguo nĩ kwega andũ moke thibitarĩ. No na thengia wa bodi ĩno gwĩkĩra mũkonde wagĩrĩru wa thibitarĩ ĩno, mĩhang'o ya ũrigitani mathibitarĩ-inĩ mothe ma mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ mathararire thutha wa arigitani kũiga mĩro yao thĩ, makiuga nĩ matirikĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩyo ona thengia ya moritũ marĩa mageragĩra wĩra-inĩ wao. We have 3 doctors who are in postgraduate who have not been paid in 10 months. Their issues have not been taken care of. We have nurses who have been called back from study leave. We have nurses who have contracted incurable diseases. As we speak right now, their livers are on a clock. What is the county planning to do for that? Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa arigitani gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Gor Gude, arigitani aya matigũcokereria wĩra-inĩ wao nginyagia mateta mao mathingatwo kĩhinyio. Gude nĩ ongereire kuga ciama cia arigitani cia KMPDU, Kenya Union of Nurses na Clinical Officers Union itikũguoyohio nĩ mĩkana ya Governor Anne Waigũrũ. Immediately a health worker issues a strike notice, which is the last possible arena to address our issues. The county, instead of sitting down and talking to health workers, has expressly told us that they have no business talking to union leaders and they have no business sitting down with healthcare workers. Kaunti ya Kĩrĩnyaga ikoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna rũhonge-inĩ rwa ũrigitani, kũrĩa gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ĩyo na ciama cia arigitani igũrũ rĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra makĩria thibitarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya.